Thank you. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri. Wiho na wina thayo wa Ngai na ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu witu ni tondu wa gutindania nanie na ngaraha wega wa Ngai na utugi wa Ngai ugakorwo ri iguru riakwa. Ni kaba mawega matorie mauru. Rekei tuhoe. Ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru ngikwira ni thengiu ni tondu wa kunjiguirira tha. Wanjihokera ndagika-ini ino na ithaa riri ngorwo ndi haha kigongona-ini giaku githeru itari mwagiriru maitho-ini ma kigongona kia matu-ini, itari mwagiriru maitho-ini ma kigongona kia iguru, no ngahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngahoya kuiguirirwo tha niwe na ngahoya gutungatwo niwe. Tunyitanire na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya uthurite no kamura no kamehokera utungata uyu wa mahoya ma hwaini no ngetikia wi Ngai hamwe na ithuĩ. Muthamaki wa thamaki, thayo na gikeno reke ikinyirire andu aku aria mari mabũrũri ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, aria mari matura matiganite thiini wa ritwa ria Jesu. Utungata waku tugithie na mbere naguo ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ngikwira ndigaine na ndiagiriire no njiguirira tha Ngai ni tondu we niwe Ngai witu. Ni kaba Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni kaba muthamaki wa thamaki, ni kaba muthamaki uria wi iguru muno, ni kaba Ngai uria twitikitie gukira ngai cia thi. Ni kaba muthamaki wa thamaki uria utacenjagia na utagarurukaga. Ni kaba murutani wa arutani tondu aturutaga maundu maria magiriire. Ni kaba we Ngai kigongona kia matu-ini tuthikiririe no twamukirie twakaya. Ndatheria studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngitikia Ngai utorania ni waku na ngitikia hinya ni waku, thayo ni waku na gikeno ni giaku. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe tumenyete we niwe Ngai na we niwe hinya witu na we niwe mwihoko witu na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umirerie ngoro uiyuritwo nira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira rora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingira mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi
kanagarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ njũĩ mwĩna hinya na ũtorania wa Ngai. Mũkoretwo mũkĩhana atĩa? Amwanyu nĩ njũĩ nĩ twĩrĩgaine mahoya ma rũcinĩ, na Ngai nĩ atwĩhokera twagĩa na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na twetĩkia Ngai ũyũ nĩ egũtũtoranĩria. Nĩ twarĩtie mũno maũndũ maingĩ na tũkamenya ti itherũ guoko kwa Jehova kwĩ igũrũ ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene ũrĩa atũtoranagĩria naguo kũrĩ thũ citũ. Thũ citũ ciothe Ngai nĩ aciharaganĩtie, thũ cia ũhoro wa ma Ngai nĩ aciharaganĩtie, onawe thũ ciaku Ngai nĩ aciharaganĩtie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete wa kwaria kiugo gĩake, wa kwaria mũgambo wake, na nĩ ndĩretĩkia nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mũthenya wa rũciũ nĩ ngwendaga hakorwo na mũndũ ũmwe ũgatwarĩria ndagĩka nyinyi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rũciũ arĩ Wednesday, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo program ĩrĩa twarĩ nayo maũndũ nĩ mambire makĩnyitana na ndũriganĩire, na mũbango ũcio no nyende tũthiĩ na mbere naguo, na nĩgetha menye ahunjia matariĩ atĩa na ũrĩa mahana, nĩgetha magĩkomissionwo tũkorwo tũkĩmenya tũrakomissionio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ngwĩtĩkia Ngai na nĩ ngũgoca Ngai atĩ ngĩrĩkĩrĩria haha nĩ kũrĩ andũ makorirwo magĩtũhunjĩria, magĩtũthomithia, magĩtũruta, na nĩ kũrĩ andũ marĩ raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũngĩteithĩka kwaria mũgambo wa Ngai rũciũ hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 ndagĩka 20-25, no tũkene mũno. Nĩ njũĩ andũ akwa nĩ makanyitithania macini wega na nĩ mekwĩbanga ũndũ-inĩ ũcio, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Kiugo kĩrĩa waririe nĩ gĩakire ngoro yakwa na nĩ gĩakire ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ, na ndũkanae kwĩira, ndũkanae kwĩhũthia, tondũ ũngĩira na gũkũ nĩkuo mũciĩ, nĩkuo ũngĩkĩra practice wega ya kiugo kĩa Ngai, nĩkuo ũgũtondoirĩra na ndũthekererwo. Nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩhĩtie.
na no ukorwo unyonetie atiriri ndurarutĩka ndurathomithĩka na nduranyita ũndũ. Na tondu andũ arĩa matwarĩirie last time mũno nĩ andũ a mabũrũri ma nanja, no nyende hangĩkorwo he mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũnyitanagĩra nake, no nyende mũno anyandĩkĩre message. Na nĩ kũrĩ mandĩkaga ngarega, nĩ ngwĩraga ũguo, no kũrĩ mabũrũri ma nanja mandĩkaga ngarega, tondũ nĩ harĩ ũrĩa roho wa Ngai akĩrutaga wĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ angĩ nao mĩeke ya guũrio teno onaga nĩ mweke mwega mũno wa kwĩyendia, wa kũmenyekana, wa gwetha mbeca cia harambĩ ya ngari ya mũhunjia wao, na nginya na bishop wanyu ndekĩte harambĩ ya ngari na ndegwĩka. Tiga ya ngari, ya kanitha ndarĩeka na ndageka. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ngĩremwo nĩ kũ-provide indo cia kũmũrutĩra wĩra ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na to ti niĩ ndĩtũmĩte, ũrĩa ũndũmĩte a-provide. Uniform ya wĩra nĩ ngwĩraga kaingĩ ĩgũragwo nĩ mwene wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo no nyende hagĩe na mũndũ ũmwe ebange na erutĩre, na tũkĩrĩkĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ akorwo anyandĩkĩire message WhatsApp-inĩ, na wĩigue no wĩtĩkĩrĩke tondũ ndũrĩ na ũhinga ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ndikwamba kũheana ndagĩka nyingĩ, nĩ ndagĩka 20, ndagĩka 25, no karora thaa wega, nĩ tondũ wa gũthiĩ na ũrutani witũ na mbere, gũtikagĩe ũndũ ũkũrengeka. Na njikarĩte o hau ũguo ngĩciria ũhoro ũcio rĩ, ti andũ aingĩ tũtathomete nao ũhoro wa kũguũrĩrio. Ti andũ aingĩ tũtathomete nao ũhoro wa Jeremia, na ti andũ aingĩ matathomete na Reverend kĩambĩrĩria rĩgũkariũkĩte ũguo, rĩu nĩ ũrakĩmenya twĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ũguo korwo mũndũ no akorwo ekĩte research ya harĩa tũrathoma, na ti watho, tondũ no ũkorwo na ndũmĩrĩri ya Ngai, na ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩiragwo na ndĩnyararagwo ĩngĩkorwo ĩna mũndũ wa Ngai. Mwathani atũiguĩrĩre tha. No ũngĩhota kũgĩa na continuation ya ũndũ ũrĩa tũrathoma rĩu twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11, ũtuĩre ũrĩa understandĩte ũhoro wa kũguũrĩrio, ũrĩa understandĩte ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Revelation, ũrĩa ũnyitĩte maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ũrĩa ũnyitĩte ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Tondũ kwĩ hĩndĩ thĩ ĩkũhana ta yarekererio thayũ, no gũtigũkorwo gwĩ thayũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ gũgũkorwo kũhonorete o ũguo, gũkonekana ta gũtaramenyeka ũrĩa kũhana kana ũrĩa gũtariĩ, no hĩndĩ ĩyo nĩguo gũgũkorwo gwĩ kũũru makĩria, na Ngai witũ atũteithie. Ũguo korwo no kũhotekeke, ngwĩciria ndatarĩria wega, na ũrĩa ũtanaigua nĩ wega ũrie kĩũria, ũthiĩ na mbere kana hagĩe na continuation ya Kũguũrĩrio 11, ciũria hau ũrie, tũũranie, twĩrane, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo Zoom meeting, mwena kũu na ithuĩ twĩna gũkũ na ithuĩ twĩna gũkũ, tũgakorwo na andũ 2 kana 3, andũ 4, tũka-discuss ũrĩa tũĩ, na ti gũkararania, tondũ andũ nĩ mendete ngarari, na ngarari ciũkaga ha mbeca. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana ca ndute ngiri ndigwo itarĩ. Icio ticio ngarari iria tũrarehe, no cio tiguo mĩario, tiyo maũndũ marĩa tũrenda. Tũrenda ithuĩ kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Rĩu ndute ciana itigwo itarĩ iria. Ti discussion ya ũteti, ĩno nĩ ya kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na no tũgũkinya hau, tondũ hwaĩ-inĩ twĩna warie wa mathaa, hihi kũrĩ ithuĩ bũrũri wa Kenya, no tũkorwo na ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno, nĩgetha Ngai witũ atũteithie na tũhĩganie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ naiguo no nyitire thimũ nyingĩ
na Ngai arathime andũ arĩa othe mahũraga thimũ na magakirĩrĩria. Na gũkirĩrĩria nĩ kwega, tũrerirwo nĩ kũrehage thogora, no mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ kũrehage thogora. Bwana asifiwe sana. Na tondũ gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora, rekei tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria. Na ũngĩhũra thimũ wone ndinacokia, no ndĩcokia, tiga kũrakara, tondũ marakara ningĩ nĩ mũtino, na wĩtĩkie wahũra thimũ yaingĩra, ihoya rĩaku nĩ rĩaiguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩbange ndungata na ngombo cia Ngai, tondũ inyuĩ nĩ mwamũrĩtwo, na we nĩ ũthurĩtwo, na we nĩ wĩhokeirwo wĩra ũyũ, na ũcio ũngĩ nĩ ehokeirwo. Na rĩu ngwĩciria mwĩna experience, mwĩna kaũndũ karĩa ũngĩthondeka karĩa kahĩtanire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũngĩrũnga karĩa gathiĩte magonye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tũke wega. No maũndũ mothe mathiĩte wega tondũ kĩarĩ kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na igongona kũrĩa njatha-inĩ mũthenya wa Friday, na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra mweri ũyũ nĩ mweri wa magongona, na andũ nĩ maigua magongona makamba kũmaka, makamba kũhũranĩra thimũ, makamba kwĩrana, makamba kũrania. Na Ngai nĩ agũteithie tũkũranage mahinda na mathaa, na tũkũranage matukũ na mĩeri. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩthaka mũno, rĩagĩrĩru mũno, na no ndamwĩrĩte ũguo mwaka ũcio ũngĩ, rĩa kũrutĩra Jehova Ngai waku magongona marĩa mothe ũtũraga wĩriragĩria. Na by the way, nĩ ihinda nginya rĩa kũruta pledge. Okorwo kwĩna pledge ũtarutĩte ũrute, ũhingie pledge yaku ũrĩa werĩire Ngai waku na ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũhitha ndundu, aca, tondũ ũhoro ũrĩa ndĩmũheaga nĩ ũhoro ũrĩa mwega, na harĩa thomaga nĩ maandĩko, nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe, na Ngai witũ amũrathime. Hallelujah. Jesu aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Ngai, na igongona rĩake nĩ rĩrutĩku, ti hĩndĩ rĩrarutwo. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita, tondũ rĩrĩ, he hĩndĩ Paulo athire kwaria na andũ a Athene, akĩmera inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩ ũũ, no gĩkĩ ndoka kũmũruta ũhoro wakĩo rĩ, nĩ ngũmwarĩria na ndĩmũhe ũhoro wakĩo. Etirwo wa mũkano, ũyũ ahunjagia ngai cia mũkano, ũyũ ahunjagia ngai cia kĩrĩu, tondũ andũ acio nĩ marũmĩtie mũno mũno maũndũ ma ũndini. Ona ithuĩ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũrũmĩtie ma Jesu Kristo, na maingĩ twakorire mekuo magĩkwo, na maingĩ twakorire wĩra ũcio ũkĩrutwo. Nĩ twakorire kwĩna celebration ya gũciarwo kwa Jesu Kristo, na nĩ aciarirwo rĩmwe na akĩrĩkia, na agĩciarirwo mũharatĩ nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu. Na Mariamu atũraga kaburi-inĩ. Hĩndĩ ya kũriũka gwa theru gwakinya nĩ akariũka, akorwo nĩoimanĩtie ngoro na Ngai. Brothers na sisters cia Jesu Kristo itũraga kaburi-inĩ. Matiaingĩririo thamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ ũrĩa maciaranĩirwo nake nĩ Mwathani, tondũ nĩ njĩra Ngai yahũthĩrire. Jesu nĩ agĩciarirwo na agĩkua na akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ,
na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ũguo rĩ gũkua nĩ akuire na akĩriũka. Maũndũ maya mangĩ nĩ kũririkana tũririkanaga. No andũ rĩ matuaga maũndũ maya meho na nĩ real. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa twĩkaga ndurama korwo nĩguo tũhingagia kiugo kĩa Ngai tũngĩrĩ kũraihu. Menya Jesũ nĩ ariũkire, gũtirĩ Jesũ ũngĩ ũrakua. Na Jesũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ariũkire na agĩthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ithe, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega wĩtĩkie, nĩ wega ũigue we nĩ akuire na akĩriũka, na nĩ aikarire mbirĩra-inĩ ihinda rĩa matukũ 100. Mbirĩra-inĩ agarire matukũ 100 andũ a Ngai. Nĩ aikarire matukũ maingĩ. Tareke njokerio nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aikarire matukũ marĩa aikarire thĩinĩ wa mbĩrĩra, na atũrĩte ũthamaki-inĩ wa Ithe, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ mwacokia wega, nĩ thikũ ithatũ. Thikũ ici ithatũ aikarire kaburi, ndathire toro ũrĩa kĩrĩndĩ gĩeciragia. He mũthenya warĩ wake na wa Ngai Ithe na wa Ngai Roho Mũtheru. Nguonete ta mũkomire na ndona mũtirĩ toro. Bwana asifiwe sana. Arutire wĩra na kũrĩa nja andũ moĩ nĩ mũthike na nĩ akuĩte. No we tondũ arĩ Ngai ndangĩakuire ta mũndũ. Athire kwa ngoma kũharagania mĩbango ya ndaimono. Athire gwa Saitani kũharagania wĩra wa Saitani. Nĩ mwangenia nĩ ndona mũtirĩ toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na akĩnengerwo hinya na wathani ũgĩkorwo wĩ moko-inĩ make. Wamenya ũguo rĩ, no koimbũra ũkoiga Jesũ nĩ Ngai rĩ, no ũtaranĩrio hamwe na arĩa manoimbũra, no ũtaranĩrio hamwe na arĩa manatorania. Tondũ ngiumbũra nĩ ũyũ ũhoro wa mũndũ, nĩ agũkenagia na nĩ wĩkaga ũrĩa mũndũ ũcio endete. Ũguo nĩ wega kwaga kuohwo meciria nĩ ndini. No wohwo meciria nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaku nĩ Ngai. Wohwo meciria nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaku nĩ Ngai. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ? Ũmenyo ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Nyonaga nĩ kũrathiũrũrũkwo mabũrũri-inĩ, kaigua ĩyo nĩ njega, nĩ Palm Sunday na nĩ njega, kiumia kĩa makĩndũ. No andũ moima makĩndũ-inĩ macio no mathiaga ũgo-inĩ, ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũtharia-inĩ, ũici-inĩ, ũtunyani-inĩ. Andũ nĩ matinda magĩthiũrũka gũkũ njĩra cia mĩtharaba, no mathiaga ũici-inĩ, ũgo-inĩ, ũragũri-inĩ, na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ũrĩa tũgĩthomaga kiugo gĩkĩ tũtireka ũrĩa kĩagĩrĩire. Ngai nĩ atũteithie tuohorwo ũndini-inĩ. Na gũtirĩ ndaimono nditũ ta ndaimono ya ndini. Tondũ andũ mamĩtĩkĩtie kuma marĩ nda ya manyina mao. Ũguo wona Paulo akĩrwo arehete ngai cia mũkano, nĩ tũraigua nĩ tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩirie na haha. Ti atĩ nĩ hĩndĩ kwambĩrĩria, nĩ tene. Nĩ ũndũ mũkũrũ, kiugo kĩu nĩ gĩkũrũ. Nĩ harĩ ũtacenjagia, nĩ harĩ ũtagarũrũkaga,
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agariũranirio aya makoiga ũũ, aya makoiga ũũ, aya makoiga ũũ, aya makoiga ũũ. No nĩ wega kũmenya, wenda kũmenya thiri cia matu-inĩ citirĩ ndini-inĩ, ciĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wenda kũmenya thiri yothe ya ũthamaki wa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mũndũ ũngĩ ngwĩraga akĩnjĩra athomaga kiugo harĩa gũthomete gĩkariganĩra. Ndamwĩra thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire. Wona wathoma na waigua kiugo kĩu kĩna ũteithio, kĩhũre mbica. Koya kamera ũguo, ũkahũra kabica, ũkamenya atĩrĩrĩ, gũthomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, hũra kabica wega, ndũngĩriganĩrwo. Kana ũkĩandĩke handũ hangĩ harĩa wathoma. Nĩ kũrĩ na wendo Ngai ekũrekereria kũrĩ andũ arĩa maramũmathia na mana roho, na nĩ kũrĩ na ũũgĩ ũngĩ ũkũgĩa igũrũ rĩa andũ, nĩgetha ũkĩre ũũgĩ wa thĩ, ũkĩre ũmenyo wa thĩ, na nĩgetha andũ mataũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ andũ mararia ũhoro wake. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mentality yao, angĩthiĩ deliverance andũ age kũrũndwo na age kũgaragario ũguo kana kũgererwo igũrũ mũgongo, ndaĩtĩkagia nĩekĩte deliverance tondũ nĩ ũndũ ũrĩa wakorire ũgĩkwo. Andũ aingĩ ona moĩ deliverance nĩ kũgwa na kũgaragara. Ũkĩkaruta andũ ũndũ-inĩ ũyũ, reke njuge nĩ mbara. Onawe wĩ ũngĩũka gũtuĩke woka deliverance wage kũgwa, ugaga kaĩ mũtegwĩkaga deliverance ũmũthĩ. Ũmũthĩ anga gũtiuma na deliverance itanakĩona andũ maragwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ na ũndini ũrĩa wahandirwo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twetĩkirio, ti twetĩkirie, twetĩkithirio atĩ nĩmo. No Ngai ndarĩ thĩinĩ wa maũndũ mamwe twetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na mbara ĩrĩa nditũ nĩ ya kũrũa na mwĩrĩ ũcio waku. No ũrute, no ũmenyithie atĩ ũguo wambĩrĩirie kuona tene tiguo. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũkĩrũkanĩte na ũcio. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ mwega wĩ cama gũkĩra ũkĩ, gwĩthomera kiugo kĩa Ngai gĩkũrute depression-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, gĩkuohore maũndũ-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Nakĩo nĩ wega ũtarĩirio nĩ mũndũ. Maandĩko nĩ metĩkĩrĩtio ũtarĩrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twetĩkirie ma ũndini na tuonaga tarĩ mo Ngai no timo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tugaga ta poem, ta kĩrathi gũkĩrĩa andũ makiugaga getha na poem, ta poem. Ta kwĩrĩ gwathomithagio kĩrathi handũ nĩ kũrĩ magĩtaga kĩrathi, kũrĩ magĩtaga kĩrĩra, kũrĩ magĩtaga ũrĩa magĩtaga. We nĩ ũĩ kwanyu ũrĩa mũgĩtaga gĩa thara. Atĩ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Eni kana Emu. Waheirwo rĩtwa rĩu nũ? Ndaheirwo rĩtwa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndabatithirio, na kuma hĩndĩ ĩyo noguo ndatuĩkire mũrũmĩrĩri wa Kristo. Ũndũ ũcio wa ũĩ. Rĩathani rĩa mbere, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiganie. Rĩa kerĩ, ũgagĩthiĩ
ugacoka ugakinya ha witikio ni maundu maria tuhanditwo ari na rithe witu ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mwambu iguru na thi ne ugagithie icio kwanja ugaga nginya ugithambagia indo. Bwana asifiwe sana. Na he handu tuigaga tukoiga muthenya wa gatatu agikuruka kwa ngoma muthenya hau ikuruka kwa ngoma ni ndarega guikuruka kwa ngoma tondu no wikuruki ureme kuma kuo mwathani arogoco tondu witikio wa ndini gikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka kiuma kuri aria ku akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kuo rio kwa Jehova Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuo tuoi ukiruta mundu ucio ndu-ini ucio ati ni hari undu ungi ni bara. Bwana asifiwe sana. Ni bara ndito muno ukiruta mundu uyu uria atikitie kirira kiria handitwo kume nda nyina ni undu muritu Bwana asifiwe sana. Ukiuma undu-ini ucio witikitie ri katakiri rugano akiriguo ui miaka iyo wi nayo 50 ri hatakiri undu ungi ui. Ngai witu ni mwihokeku ni kuri undu ungi wina bata gukira udini ni kuri undu ungi urabatara revelation yaguo kurutwo kiugo kia Ngai kirira giki gitingi gukura kirathi giki gitingi gukura no kiugo kia Ngai no gigukure. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku takana medi ni mugwanja niguo tuoe na ni ui thakaramedi icio ni cia mundu akienda ungano wa kiurume ni muma. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga uguo ndi haha ndi ndiko ndungindori we hetia uhutie wona no nawe ni Peter Kimani. Bwana asifiwe sana. Ni muma wa mundu na inyu na nyini mudakaragia muno tondu mutahagia itari ndahie. Thakaramedi ici mugwanja ri nĩ ndamwĩrĩirie ũndũ ũcio rĩu reke njikarĩre gĩtĩ wega rĩu Bishop John Githire Nding'uri ihũranaga na ciugo mugwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesu Kristo aririe rũgendo-inĩ rwa Golgotha. Ihũranaga na ciugo mugwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesu Kristo aririe rũgendo-inĩ rwa Golgotha. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua tondu Mũroma athondekire watho wake unyitwo tari guo Ngai no tiguo. Na nginya Jesu atana ciarwo watho uria wetigiritwo ni wa Mũroma. Romans Empire wetigiritwo. Ngai witu ni mwihokeku. Uyu ni watho wa udini. Ungieheria mundu thakaramedi ici mugwanja uyu ugitinagio nginya ni bishop uria wiku kanitha uci karo gitinagio tanyeni ati hihi woka gucenjia mawatho we ukiri Paulo we uria wathire kuri itura ria Athene tondu andu gutiri undu ungi moi ari una rithe witu nie kuri undu ungi njui
uria wi thiini wa kiugo giki kia baba kuri urutani ungi murumu ukirite ucio wa thakaramendi 7. Bwana asifiwe sana. Kuri urutani ungi wiruo waritio he mutungatiri uhurire thimu njira ni ndamaka na ni ndona thina tondu thiaga woro-ini guthikiriria ndoto, thiaga woro-ini guthikiriria cioneki, thiaga woro-ini kuruta uria Ngai aroiga ku. No ndaigua maandiko ma Jeremia ni hari undu ungi manduta kiugo kia Ngai kuri undu ungi giathomithia. Wendi wa Ngai witu ni tutaukwo ni kiugo giake. No andu aingi metikirie gatagithimo na thara na makiuga maandiko makirutitwo ha magekirwo hau magakuhihio. Bwana asifiwe sana. Ni kuri undu ungi turabatara kumenya hitho iria iho kiugo-ini kia Ngai uyu no ti hitho iria ciho ndini-ini. Tari mweri uyu niguo muhu wongagirirwo makanitha na muhu kuria ndore metikiti uhoro wa muhu wiho thiini wa maandiko ni urangagirwo gukira cekeri tondu kwina magongona andu a ndini metikagia matariho. Bwana asifiwe sana. Wona Paulo agikario thi ni kiama kia Areopago kimera inyuĩ nĩ ndona mũtũrĩte mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno na ona mo mũtimoĩ wega. Nĩ ngũmũruta ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũĩywo no kĩrĩirwo nginya nĩ athamaki nĩ kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Coke ũnjĩre we harĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. No nĩ kaba kwaria, nĩ kaba kuga andũ aya Ngai mohoke maigue na mamenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũririkana na ndirikane. Ngai witũ nĩ akũririkane na ndirikane. Tutige kũrũmia maũndũ ma ũmũndũ, tutige kũrũmia maũndũ ma ndini, tũrũmie kiugo kia Ngai. No ũrĩa twendete ndini ta nyama ũrothiĩ kũgweta ndini ya mũndũ handũ ũkĩhũrwo na mahiga. Tiwe arokire kũhũra kanitha citũ. Jesu aingĩraga thunagogi, Jesu akaingira mithigiti. Bwana asifiwe sana. Na agathiĩ werũ-inĩ. Na andũ acio no mokaga na maũndũ ma ũndini, na nĩ mokaga nginya na maũndũ ma kũruta. Ta he mwanake ũmwe ũngenagia mũno thĩinĩ wa maandĩko, athire kwĩganĩra Jesu Kristo. Andũ a biacara ti atũrĩku, andũ a biacara Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a biacara arĩa mena mbeca nyingĩ cia biacara Jesu amũrathime. Ngai witũ aroneneha. Amũririe ũthamaki ũcio ũroiga wa igũrũ rĩ, ũthamaki ũcio ũraheana ũhoro waguo wa igũrũ rĩ, kaĩ ũgĩtariĩ atĩa, kaĩ ũkiumaga atĩa? Niĩ ũrona haha rĩ, ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara mũndũ mũtongu, na maandĩko madescribaga arĩ mũndũ mũnyinyi. Nĩ mũndũ mũtongu mũno. Niĩ reke ngwĩre Jesu Kristo, na hĩndĩ ĩyo nĩ Jesu arera, indo iria ndĩ ngĩcigĩa ndwarĩ mũciare. Bwana asifiwe sana.
aretira muthamaki ni makaga ni kirindi aretira muthamaki wa thamaki ucio mwana kianjikiraga kieha nginya agituma itonga citaranirio na iringithanio na ngamira na cindano nicokime ni horo ni huthu ngamira etonyere kahoro wa cindano gukira gitonga gikono thamaki wa Ngai tondu kiirigagira indo ciake. Jesu arogocwo muno ariu na rithe witu andu aingi mairigagira maundu maria moe na nikio gituma wone andu maruagwo nao ni dini na maruaga na dini. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai ni atuhe ugi na umenyo tutaukwo ni kiugo giki giake. Mutungatiri ucio njirire urikirie kugweta kiugo kiu ndaiyurwo ni maithori maingi muno ndaiyurwo ni ruo runene muno tondu ni ndaukirwo na njira nene muno ona makiria ma uria waririe ni ndaukirwo na njira nditu muno na ndera Ngai ndeithia njeherie mwitio wakwa uria andu moi na uria matoi. Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Mwitio niguo twinaguo muthu uretira mwathani turetira Ngai na media na subscribers na interviews na iroto na cioneki turonia Ngai uria turota na Ngai niwe mwene iroto. Ngai niwe mwene cioneki uyu Ngai niwe mwene riera riri na nirio turetia nario. Ni twatwarana ndungata cia baba na rikorwo nyitani he maundu mamwe njugaga ko ni ndamenyete agakaba guthomithagio tungiathomithagio mo. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni aturirikane. Onawe ri by the way onawe we mwenyewe ri ugigoka gwitikio guo witikitie ri gutigana na dini ya mami wanyu ri ya soso wanyu ya baba wanyu ri ithe ndwamenya ona no kiama ithe ndwamenya ni kiama ai ona wamera ni wahonokire matagite atirahonoka mundu bago kule uracenjia riu kanitha ni ndirahonokire na ndirimbura riu wi urahonoka uroimbura ni kanitha riu uracenjirie tamba unjire hau niho ndenda kuigua ucio ni mamu wanyu ndenda kuigua atiri ni gutiga uratigire kanitha wa thoguo ni gutiga uratigire kanitha wa cuguo na cuguo niwe waheanite mugunda ni gutiga uratigire kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Kana ndwanori uguo andu ni manori uguo ona ungicokaniriria andu akwanyu mucie umere tutanaria na tutananyua ri rekei twambe tuthomera ini imwe tu yaku muhonoki pastor ni rahonokire. Bwana asifiwe sana. Kwa jero soko thome mathaa ithano na akiona mirurungana ya andu akiambata kirima iguru tondu kuu nikuo twakiugaga ta kiria ta poem uguo na nduri handu hangi uri uramenya tondu rahonokire ugakinyururio ukiragwo ni watiga kanitha wa soso wanyu wa baba wanyu. Ngai witu ni mwihokeku na warikia kunyururio ndika ni uri wamenya ni hari step roho mutheru wa Ngai agutwaraga ungiaga kurakara
ũngĩoga gũcokanĩria na mũndũ na ũngĩaga kũnyũrũrania no ũcio ũrakũnyũrũria. Nĩ harĩ step na ikinya rĩrĩa rĩkinyagwo inene mũno rĩa mũndũ kũihũrio na Holy Spirit nĩ kwamba kũnyarũrio kwanyu. Wamba wanyũrũrio mũciĩ kwanyu, tondũ na nĩ kũrĩ kũndũ andũ mahikaga makerwo na gũkũ gũtirĩ kanitha igĩrĩ. Mũthee nĩ akuire na mũthee oigire mũgambo ũyũ gũtirĩ kanitha ici, gũtirĩ kanitha igĩrĩ. Nĩ wahika ũrathomaga Theophilo, gũtirĩ kanitha igĩrĩ, nĩ ũtuĩke wa kanitha itũ. He hĩndĩ ndaragia na andũ a kanitha wa Ngai ngamera nĩ tondũ ũrĩa ruo rũingĩhire na ũrĩa thĩna ũingĩhire wa wĩra wa Ngai, anga nĩkĩ andũ marotagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha, arĩ na Ithe witũ. Ũkanyũrũrio ũgokĩrĩrwo, ũgetwo wa gĩthomo, ũgetwo mũroti, ũkamenwo, ũgetwo pastor, ũgetwo bishop, marĩtwa mothe motungatĩri na ũrametwo na kĩnyũrũri. Ndũkanamake, nĩ harĩ rĩmwe umagĩra narĩo. Bwana asifiwe sana. Na kwanyu wĩtĩkie nĩ kũrĩ kĩũndũ-rĩ, kwanyu mũciĩ-rĩ, kĩũndũ mũbatiĩ nĩ gũtuĩria wega tondũ nĩ ta kĩũndũ-rĩ. Githima mwanyu ndakwĩraga nyingĩ nyua maĩ gũtiagaga kura. Ũngĩona ndetia maĩ no kũriura. Ingĩnyua maĩ, nyue maĩ ũguo kokokokoko ĩyo mbura. Na rĩngĩ nĩ hĩndĩ ya mbura, mũkamaka. No kũrĩ ũnabii ũngĩ, nĩ ingĩrota kĩroto, no nginya kĩriuma. Ingĩrota kĩroto. Tiga rĩu iroto cia Roho Mũtheru, ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩroto kĩrĩa ndarota no nginya kĩriuma. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũthĩnjĩri wambĩrĩirie tene nĩ ũtataũkĩtwo. No hau naho ha maĩ, hau ha maĩ, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nĩ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ tũrabatara kuohoka, tondũ harĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda na ngoro ĩno yakwa, harĩ na ũrĩa Ngai arenda na ngoro ĩyo yaku. Na tarekei ndĩmwĩre, ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia. Niĩ nĩ ndĩroragĩra andũ ũguo makĩambarara, makĩambatĩra, makiuga nĩ maandĩkwo, andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo magĩkĩrĩrwo, no ngarora ngona niĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake-rĩ nĩ wa kwĩnyihia. He hĩndĩ twathire mathiko Mũrang'a na Reverend, tũgĩikara na kũrĩa thutha mũno na tũkĩiganĩra. Noguo nĩguo twĩkaga. Mathiko magĩthira na tĩri ũgĩikio, andũ magĩtũria ahunjia anene mũgoka mũgaikara andũ-inĩ. Ciugo iria cioimire kanua ka mũndũ ũmwe no ngamũteũĩ. Niĩ ngorwo rebo-inĩ ĩrĩa mũrĩ njũke ndukane na kĩrĩndĩ. Haiya, ũkoragwo arĩ o ũrutani arĩ na Ithe witũ nĩgetha ũkamenya andũ wega.
Ngai nĩ atũteithie atũhe ngoro ya kũnyiha. Ngai nĩ atũteithie atũhe ngoro ya kwaga kwĩyambararia. Atĩ ona wathiĩ andũ-inĩ ona ndũthikagĩrĩria kiugo, ũikaraga ũguo ũkĩambararagia mũtwe ũthikĩrĩrie kana nĩ hegwĩtwo mũndũ umĩte Amerika, kana nĩ hegwĩtwo mũndũ umĩte mũhunjia ũngĩ. Ngai nĩ atũteithie. Spirit ya mwĩtĩo nĩ ithenge wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ithenge na ithenge biũ. Ũngĩtoria ndaimono cia kĩhumo gĩaku na kiugo kĩa Ngai, ũtorie ndaimono ya ndini na kiugo kĩa Ngai, roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku. Na we nĩwe ũtue matua mega ma kuuga ĩĩ nĩ ndetĩkĩra. Nĩ ndetĩkĩra na nĩ ndaigua. Nĩ ngũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, no ndigũthikĩrĩria mũgambo wa andũ. Niĩ ndaiguhe rwĩmbo itainaga, hakinyaga hau tondũ rĩngĩ nĩ ũgũgĩthiĩ handũ ũgagĩkora nĩ wĩkorire hau na ũgakora rwĩmbo rũu rũkĩinwo. Nĩ ndĩraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene na ndingĩ. Niĩ ndirĩ mũgambo ndĩraigua mũndũ wathire tene. Hau ndinaga. Atĩ na ndũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩ ũreciria ũhoro wa mĩgambo ya andũ arĩa mathire tene. Niĩ ndũkũnyinithia rũu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndini ĩratuoha meciria ĩrenda gũtũnyitithania na maũndũ ma ũndũire. Tũiguage mĩgambo ya arĩa mathire tene, nĩkuo marutĩte ũhoro wa kwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Noko nĩ mũndũ arikĩrĩte, ora ũngĩmũria nĩkĩ ũreka ndangĩmenya. Nĩ mĩgambo ya arĩa makuire tene ndĩrathikĩrĩria. Niĩ ndiramĩigua. Mũgambo ũrĩa ndĩraigua nĩ wa Jesu Kristo. Hau tũtiĩnyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndinoiga rũgarũrwo tondũ nĩ rwanyu, na rũinagwo na ikinya rĩa kũhorera. Ndĩraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene. Niĩ ndiramĩigua. Hatuko pamoja. Njikare harĩ kũigua mũgambo wa Waithĩra na Nding'ũri na macũcũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Nicio ndiramĩigua handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ maitũ nĩ maigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩ muoyo, tondũ gĩkĩ gĩtũraga muoyo. Gĩkĩ kiugo gĩticenjagia. Gĩkĩ kiugo gĩticenjagia, ariũ na arĩ ithe witũ. No we ũrathiĩ hau atĩ na wĩ kĩgongona-inĩ kwĩra andũ atĩ nĩ ũraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene. Arabu no karikĩra. Kwanja hakinya hau na ndingĩ siliala wamo cielele mwere na kwenda kwaguo nigatigwo gũkũ thĩ. Haibungo njega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na toko rĩngĩ ũrĩa mũhei ũrĩa waheirwo ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa ahetwo tiguo ithuĩ tũmĩkuaga na tiguo ĩtariĩ, na tondũ ndakĩrĩ ho tũkĩmũrie rĩ kamũira okĩte atũtarĩrie rĩ mĩgambo ya arĩa mathire tene tondũ nani ndiũĩ.
nitoke ni nyambe njikare uguo hako. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11:14 haro ya kerĩ nĩ yathira, haro ĩrĩa ya gatatũ nayo ĩgũka o narua. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 15 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11:15. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka ũthamaki wa mwathani witũ. No igua mĩgambo ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ aya, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana. Nĩ mĩgambo mĩnene ĩroima igũrũ, no ti mĩgambo ya arĩa mathire tene ya kuma tũburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 15. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, ugai ameni, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa mwathani witũ. Nĩguo mũgambo ũrĩa ũraiguĩka no wĩ hau tũkirĩtie na mĩgambo ya andũ arĩa mekire atĩa, nĩ tuĩkĩte gũtuĩka ya mwathani witũ, ona wa Kristo wake, nake egũtũũra athamakaga nginya tene na tene. Rĩu kĩaga kũigua mũgambo wa kiugo kĩa Ngai, ũkorwo athikĩria mĩgambo ĩngĩ na kũu, ithuĩ ndũkũrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He hĩndĩ ĩngĩ twaragia na mũndũ ũhoro wa nyĩmbo cia aini, ngĩma nĩ wona rwĩmbo rũrũ, nĩ wona rũrũ, nĩ wona rũrũ, nĩ wona rũrũ, ndingĩrũthikĩrĩria tondũ nĩ ũira wa mũndũ ũcio, na nĩ ũcio ti ũira wakwa. Na ũrĩa rũinĩte rĩ, ũira ũcio ndarĩkĩtie. Nĩ kũrĩ andũ mahĩkagwo rwĩmbo rũkaga kũhĩa, nĩ kũrĩ andũ mahĩkagwo kiugo gĩkĩ gĩkaga kũhĩa thĩinĩ witũ, gĩkaga kũgimara. No ta ũrĩa ũngĩhĩka irio ciĩ riko no ikũrĩithie nda, ona nyĩmbo no kũrĩ ihĩkagwo, ũrutani no kũrĩ ũhĩkagwo. Bwana asifiwe sana. No ririkane arutwo Jesu Kristo matiarutire ndaimono mena mwathani, ona nĩ maremagwo nĩ harĩ kamũthuri mũheagwo ũhoro wako gathire gũthitanga arutwo Jesu Kristo. Aya rĩ, aya angĩkorwo nĩo kũhingũra nao kanitha haha hatirĩ wĩra. Jesu akĩonaga kamũndũ nĩ gegũthũkia ngwatanĩro, na makoretwo moima kĩrĩma marĩ atatũ, marĩ ana, arutwo marĩ atatũ. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra hihi toka, atĩroiga atĩa, aya arutwo aku haha hatirĩ wĩra. Aya ona ti ahoi, aya ti ahĩu wega, hawajaiva kabisa, tondũ nĩ maremirwo nĩ kũruta ndaimono ĩno. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ gĩũkĩte nĩ kĩrenda gũkuhĩrĩria arutwo a Jesu mamakinyie harĩ Jesu Kristo, akĩeherio kanitha-inĩ akĩrutwo na nja. Andũ nĩ marutũrũragwo nĩ ũkweherio ndũgoke gũthũkia kanitha. Tani ndũngĩũka na njuko hau ngũige, nĩ gũkũrutũrũra ũthũkie kĩũngano. Mũndũ ũmwe, nyanja ĩmwe nĩ ĩrĩkĩgiria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ harĩ ndarutũrũrire, akiuma nja agĩũka gũkomera ngari yakwa boneti-inĩ, agĩkoma ũguo na nĩ mũtumia. Andũ a kanitha maroiga atĩ nĩ kũihũrio na roho. Waihũrio na roho ũkĩkomere ngari-inĩ yakwa? Ngĩcokia mũrango wa hau njetha-inĩ, ngĩũhinga wega, na ngĩhinga wa wabici, ngĩoya kĩboko. Nĩ kũrĩ ndaimono itarabatara gũtinda igĩthaithwo, ciotũrĩka, tondũ andũ mamenyerete sarakasi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu arehage sarakasi,
andũ makoiga atĩ nĩ aiyũrio na roho nĩ ambĩrĩria kũrũga. Bwana asifiwe sana. Akĩihũrio na roho, na nĩ roho wakwa ti wa Ngai, gĩũka gĩkomera ngari-inĩ yakwa haha mbere, ngĩmenya aya matirakũra na ici ndaimono, aya matiracimenya. Bwana asifiwe sana. Ngĩtiga ndamakũithia rwĩmbo, ngiuma na hau ũguo, ngĩhinga mũrango ũyũ ũtũmaga mũndũ one nja na kĩgongona, ngĩũhinga wega kahora, ndarĩ acoka. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa okire rĩu acemete roho hĩndĩ ĩyo ndokire. Nĩ tũtigei kũigĩrĩra roho mũtheru wa Ngai igenyo atakoragwo nacio, ti wa sarakasi. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgũthaitha ona ũngĩũka kanitha waka ũrĩa tũkĩhunjagia wa Theophilus ũcoke atĩ ume ũwĩcirie atĩ nĩ ngũgũthaitha ũke. Niĩ ti niĩ njĩtanaga, nĩ Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ supermarket ĩrĩkũ ũrĩ wakora mũndũ ngĩti-inĩ, ũkai mũgũre gũkũ Naivas, ũkai mũgũre gũkũ Quickmart, ũkai. Angĩkorwo thĩ ndĩreta customer magũre indo ciayo, tingĩgwĩta. Ũka ngũhunjĩrie, waigua waiganĩra nĩ kiugo kĩu gĩa gũkũra-rĩ, nĩ gĩgũgũtwara mbere. Bwana asifiwe. O mũndũ harĩ wĩra ũrĩa akoragwo ahetwo wabici-inĩ ĩno. Niĩ ndihetwo ya gũgũthaitha tĩ ndũkore kanitha. Githĩ ndũrokire wĩ mũgima wĩna magego 32? Nĩ ngũrute ũrĩa Ngai andeithĩtie, ũiguo nyite, na waga kũnyita ũnjĩre haha ndinanyita mũthee, tũkwaria wega mũno. Ona atungatĩrĩ arĩa manathiĩ niĩ ndirĩthaithaga, ndingĩtĩkĩra. Kwĩna ciana nyingĩ nyotu irabatara irio hiũ, na we tondũ wĩ mũtũrĩku-rĩ, ndekereria ciana ici. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa mũgwanja akĩgambia coro, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩgambo mĩnene igũrũ. Na mũraika ũyũ wa mũgwanja ũmenye nĩ tawe wa mũico, na tiguo maandĩko maroiga, no nĩ tawe wa kĩambĩrĩria, tondũ nĩwe ũgũtũma maũndũ mothe marĩke, nĩwe ũgũtũma maũndũ mothe magacĩre, magũthũka mathũke, makũrũgama marũgame. Mũrũ wa ithe witũ Johana akĩaga kũigua mĩgambo ya Petro, ndaiguire mũgambo wa Petro, ndaiguire mũgambo wa Jakubu, ndaiguire mũgambo wa Toma, na ũmenye matungataga nao, tondũ angĩ nĩ mathĩnjĩtwo. Akĩigua mũgambo tu umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Akĩigua mũgambo tu, mũgambo mũnene ũkĩrĩrĩmbũka igũrũ. Ndathikĩrĩirie mĩgambo ya arĩa marutaga wĩra nao, aiguire mũgambo ũyũ ũmwe tu. Na kwanja tiga ũguo, atĩ mũgambo wa Mwathani ona wa Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Nake egũtũra athamakaga nginya tene ona tene. Ũcio Kristo wa Ngai egũtũra athamakaga tene na tene. Nĩ tũgĩtigai kũigua mĩgambo ĩngĩ, tũigua mũgambo wa Kristo wa Ngai. Tondũ waigua mĩgambo ya kwarahũra ngomi, nĩ ũkũina rwĩmbo rũrĩa. Bwana asifiwe sana. No waigua mũgambo wa Jehova Ngai, na waigua mũgambo wa Jehova Njire, ona wa Kristo wake, nĩ ũkũmenya wĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũgũtũra ũthamakaga tene na tene, tondũ Kristo wa Ngai nĩwe ũgũtũra athamakaga tene na tene. Githĩ ndũrona matũ ma mũndũ nĩ maigua mũgambo mwega? Ngai witũ nĩ arĩ tha.
Rekei tuigue mugambo wa Kristo wa Ngai, tondu niwe onegeretwo uthamaki wothe wa thi na uthamaki wothe wa iguru. Tiga kuigua migambo ingi, tiga kuigua mugambo ungi, igua mugambo wa Kristo wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Muraika uria wa mugwanja nake akigambia coro, gugicoka gukigea migambo minene iguru, nayo ikiuga atiri uthamaki wa thi ni urikitie gutuika wa Mwathani, hindi iyo kanitha ni woyo. Uthamaki uyu wa thi, uguo Saitani aregangaraga thi, uguo aracoraga ciana citu tatu, uguo araingiragia ciana citu hiko-ini cia rume kwa rume, uguo araingiragia ciana citu hiko-ini cia tumia gwa tumia. Uguo hoi wa mihianano uratheremete, hinya wohoi wa mihianano ni ukwagithio kwene, hinya wa waganu uria wikuo ni ukwagithio kiene. Kristo wa Ngai athamake thi ino na athamake iguru. Johana akionio maundu macio makihinga. Johana uyu wa kuguũrĩrio, ni ndimwitaga Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Noguo niguo maandiko mamudescribaga. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa thi ni urikitie gutuika wa Mwathani witu, ona wa Kristo wake, nake gutura athamakaga nginya tene na tene. Ciothe na mahinda nigeretie kugarurwo ni mundu, no matiehota. Mathaa na mithenya nigeretie gutukanio, no matiehota. Uhoi wa mihianano ni uhurirwo marebe muno, waganu ni uhurirwo marebe muno, no ihinda ria kukinyia muthia, ihinda ria kuhotomia thino yothe ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo kuiguika, na maitho mothe ni mekwirorera na muige uria ni Mwathani. Uyu ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndoyaga ihaki. Undu ucio unjikiraga hinya muno. Ngamenya guku thi no muhakane githire wa waithira oragwo, no muhakane mundu uria ungi athengio wabici na rutwo wira-ini, no muhakane uria ungi aninwo, no uyu Kristo rathamaka thi ndoyaga ihaki, no guka guthamaka thi na iguru ndoyaga ihaki. Mwana asifiwe sana. Hindi ringi irorete, ruo ruria rurorete, tiga uguo andu mateire mihianano na mbeca ciao. Ruo ruria ruroka nginya andu meguthinekania andu ao, mathinekanie atumia ao, mathinekanie ciana ciao, na dhahabu na fedha ciagirwo kiene. Ngai witu ni ari hinya. Mbara iria thi irorete, mbara iria turorete thi, tiga uguo mugaga 666 ni yambiriirie tene. Andu a Ngai, namba ino ya mundu thiini wa kuguũrĩrio 13 kuri mekumikararia mambĩrĩrie rugendo unyite wega. Ithuĩ tũtikuorwo ruoro, rutigwĩkĩrwo mathithi-inĩ maitũ, nĩ rutigwĩkĩrwo hĩ-inĩ citũ, mathiĩ thikũ 2 ng'aragu irekererio, tũgũtikwendio kana kũgũrwo, mahũte, uririkane Mathayo, uhoro wa mũhuri wa mbeũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ a Mwathani mũnene, ũhũte thikũ ici. Ya gatatũ, ukore kuria kwa hoi mihianano kurora no ruoro, kwina nyama choma na ngima. Ukoiga kinjorei na mutikajiguithie ruo, bata ni muhe gĩa kuria. Ruo-inĩ ruria thi rorete ariũ na arĩa ithe witũ korwo no ũtaũkwo, nĩ kũmia nginya thĩa na kũmenyera kwaga kũrĩa na kũnyua. Na kwĩrĩ ndamwĩrire ũguo,
Ritinda ria kuriaga ugetutiriri nginya uikarage uguo kinya humage ni kuhuna. Menyeria mwiri uyu kwaga mai, menyeria mwiri uyu kwaga iria. Waya kumenyeria ati no uthie thiku 21 utarite no utanyuite no tameretie mata woka kwa muru wa mundu kuguranirio no tondu ni wamenyerire kuria na kunyua ruoro ahunjia marikagirirwo ruo kigongona-ini ithi mutironire kihiko kia rume kwa rume gikihitũkio muthenya barigisi ahunjire magiraga tubahasha ni muiguite makiaria ni maritie. Bwana asifiwe sana. Ni maritie mekuga as long as ni mukurehe sadaka ri ni njikirira iruoro haha. Haiya andu Ngai ni ateita mugweteire mutonete githithia mwirire kanitha Kenya ni wacokanirio na wekirwo gikabu kimwe wena ni urite sadaka ri no warie no ukirire thirikari kana ukirire county government kana ukirire andu aitura na ni urire. Bwana asifiwe sana. No warie uhoro wa ihiko cia rume kwa rume ndukiaria tondu wambite kurio kahuna. Amen. Na ni ndiraria ni kuhuta ni muhothaga ona tariu no mukuhotha mukiendaga na mutekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni ndina ng'aragu no riri ndina nyota ya ruo ni uri thamaki uyu ugeririe guthii ugikunikago na ngimwira muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu ira niguo ndireraga mutungatiri ungi ndungihota kwanirira uguo roiga tondu wari haria ririkana kumbuka wacha maneno yako mundu agakihorera kihunjio gigacenjia ni wakimenya ithuĩ turari front line kuria kuingata ngoma kuria State House. Hallelujah. Ongionekane gugithie State House ekaini itakiri muhunjia kamili shindwe katika jina la Yesu Kristo. Kanitha ni ugwikirwo gikabu-ini kimwe no gikirio mutikahumbo kanua na ihaki irai andu othe Jehova ni mwaki Ngai uri njamba Jesu mũrango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩaga tahĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Ruoro rwakinya hĩndĩ ya ruo uthikiririe na unyite wega. Ni kuri mbeũ iria ciagũire mahiga-inĩ, ni kuri mbeũ iria ciagũire rũnyanjara-inĩ, ni kuri iria ciagũire mĩigua-inĩ, na ni kuri iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Bwana asifiwe sana. O mbegũ ĩgũkũra na mũkũrĩre wayo. Haha andũ kwĩruta tondu ti andũ aingĩ mendete kũhũta, ti andũ aingĩ mendete ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo ũrĩa guo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa guo. Tondu ihinda nĩ ikinyu, wendia na ũgũri ũgĩe na thĩna. Paulo he handũ akinyire akĩra andũ ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho, njikagia ngundi rĩera-inĩ ngĩgũtha kĩndũ. Nake Jesũ
akiona arutwo ake nĩmacanganyikĩrwo akĩmera mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩendie kabuti agũre, na rũhiũ rwa mbara rũtigĩkoragwo rwĩ rwa kũhũra nyamũ cia gĩthaka. Amen. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ, ona wa Kristo wake. Koje kiugo gĩkĩ kĩngenagia, ona wa Kristo wake, kĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Nake egũtũũra athamakaga nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, hitho ici ciothe mwaitha nenda ciona, ona ndundu icio mwathie no ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩniĩ ndĩo mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigwo imwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mũwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Mũthenya nĩ ũrakĩa, ariũ na ithe witũ, kũrĩ mekwĩona mena ruo rwa mathithi-inĩ mao nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, kũrĩ mekwĩona mena ruo rwa mathithi-inĩ mao nĩ tondũ wa kũnyarara kiugo gĩkĩ. Moige ithuĩ tũtirĩ mũthamaki ũcio, ta ũrĩa atumia kũrĩa kĩrĩa merire Jeremia, kwanja menyitĩte mahĩndĩ. Ithuĩ Jeremia, ithuĩ tũtikwenda ũhoro wa Ngai ũcio waku, ithuĩ tũĩ ũhoro wa ngai cia mĩhianano. O hau nĩho tũkinyĩte, ariũ na ithe witũ. Rĩu nĩ mũndũ wa kũrũgama akarũgama, mũndũ wa gũtua matua agatua matua, na ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ ndini, ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ pastor wanyu kana bishop wanyu kana archbishop wanyu. Tuĩrwo matua nĩ ngoro yaku no rũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 kamũra-inĩ gake 16, nao athuri arĩa 24 arĩa maikarĩire itĩ cia ũnene mbere-inĩ ya Ngai makĩgũithia thĩ na mothiũ mao magĩitĩka gũthathaiya Ngai, tondũ Kristo wa Ngai nĩanengerwo ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩanengerwo ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Athuri arĩa 24 arĩa maikarĩire itĩ cia ũnene mbere-inĩ ya Ngai makĩgũithia thĩ na mothiũ mao magĩitĩka gũthathaiya Ngai. Athuri aya 24 makĩona ũtorania nĩ wonekana, kanitha nĩ wahotanĩrwo, kanitha nĩ warũĩrĩrwo nĩ thakame ya Kristo wa Ngai, magĩitĩka kũinama thĩ magĩthathaiya Ngai, makĩambararia Ngai, na makoragwo maikarĩire itĩ cia ũnene mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Magĩthathaiya Ngai, magĩkumia Ngai, na magĩtĩkia Ngai mũno, makiuga nĩ mũtheru, ũyũ nĩ mũtheru wa theru. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũiguo ũrĩa moigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, makiuga nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, o we ũrĩ ho na nowe warĩ oho, nĩ ũndũ nĩ ũnyitĩte ũhoti waku mũnene ũkagwata gũthamaka. Ũguo mahinya ma thĩ nĩ mekwenenyo na nĩ mekwagithio hinya, no ũhoti ũyũ wa Ngai rĩrĩa rĩ ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho, makiuga nĩ twagũcokeria ngatho we mũnene wa nene, we Mwathani wa athani, we Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mwene ũhoti wothe, we niwe Olifa na niwe Omega, niwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, niwe wĩho na niwe warĩho. Nĩ twakwambararia, twagũcokeria nĩ tondũ ngatho, nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ tondũ wa hinya waku.
Bwana asifiwe sana. Tondu riu niwe ugukorwo githamaka thi, tondu riu niwe urathamaka thi na iguru, thino no riraturage tukararitie iguoko-ini kwa Kristo wa Ngai. Athuria makiina rwimbo rwa ngatho, makiambiriria gucokeria Ngai witu ngatho. Bwana asifiwe sana. Tiga ugue na cio nduriri ikifucuna, iguru ni guthathaia rirathathaia rithi wa Murungu. Iguru athuri aria 24 ni ngatho maracokia, makimwiraga wewe mwene hinya wothe, we uri ho na nowe wari ho, niwe kwambiriria na kirikiro. Tugaga we niwe Alpha ona Omega, kiambiriria na kirikiro, ni wambiriria guthamaka. Uthamaki ni woka moko-ini maku we Kristo wa Ngai, ni tondu wa thakame iria waitire, ni tondu wa igongona riria warutire rigitikirika muthenya barigici. Igongona riu ni riatorania, athuria maturumithitie mothiu mao thi makigoca Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Tiga ugue na cio nduriri thiini wa kamraini ka 18. Nduriri nacio ni ciabucunire. Nduriri ikibucuna, kubucuna ni kuga atia? Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku. Nduriri ikibucuna na marakara maku magiuka, onayo hingo ya aria akuo matuirwo cira, na ya kuhe ndungata ciaku aria nabii utungati wao, ona andu aria amure na aria metigirite ritwa riaku, aria nyinyi na aria nene, na aya kunina na aria nyinyi na aria anene, na ya kunina na aria monuhaga thi, na ya kunina na aria monuhaga thi. Inyuĩ monahaga bũrũri wa Kenya, inyuĩ monahaga bũrũri wa Kenya, muri athamaki, muri ahunjia, muri anene, muri atongoria, ona inyuĩ hĩndĩ yanyu ya kũnuhwo nĩ gũkinya. We unuhaga ciana nyinyi, hĩndĩ yanyu ya kinya ya kũnuhwo no ũkũnuhwo. Bwana asifiwe sana. Harĩ kiugo ndenda twĩcirie ũhoro wakĩo mũno, giki kia mwisho 19 nigetha turikie kuguririo 11 ni twatura ho muno. Tareke tuthome. Bwana asifiwe sana. Nayo hekalu ya Ngai ikihingurwo iria iri iguru. Tathikiriria muno. Nayo hekalu ya Ngai ikihingurwo iria iri iguru, na kuu hekalu yake thiini gukioneka ithanduku riria ria kirikaniro giake, gugicoka gugiuka heni na migambo na marurume na githingithia gia thi na mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Ndirenda haha tuturane kahora nigetha unyite na ni nyite. Roho wa Ngai ni atuhete ugi na umenyo na utoku, na ni thengio ni roho wa ugi, ni thengio Ngai ni roho wa umenyo. Ndakwinyihiria muno. Ni thengio ni tondu wa roho wa ugi, ni thengio ni tondu wa roho wa tauku uri ukurekereria kigongona-ini giki. Maandiko maroiga atiriri, uthikiririe haha no nyite. Nayo hekalu ya Ngai ikihingurwo. Iria iri iguru. Bwana asifiwe sana. Na kuu hekalu yake thiini gukioneka ithanduku. Ndenda uruthiririe ithanduku riu, tondu ino hekalu ri ni kuhingurwo ya hingurwo iria iri iguru. Uguo na muhinguri ri ndana hingura yothe. No igua gukioneka, ritho rimwe rikiona, maitho hihi meri makiona. Bwana asifiwe sana. Gukioneka ithanduku riria ria kirikaniro giake, hekalu ya Ngai iri iri kuria iguru. Gukioneka kirikaniro giake o kuu hekalu-ini iyo ya Ngai ri, gukioneka heni, gukioneka migambo, gukioneka marurume
na githingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Waigua thito ya Ngai niki kuri, hekalu ya Ngai niki gĩkuo. Mbura nene ya mbembe rĩ nĩ ya kũnina nyamũ kana nĩ ya kũnina andũ? Heni rĩ nĩ cia kũhenũkĩra andũ kana nĩ cia kũhonokera nyamũ? Niki kĩna mũnyaka? Githĩ ndwaririkana hĩndĩ twathomete maandĩko ng'aragu ĩgĩũka rĩ, Ngai ambagĩrĩria na mĩtitũ, nyamũ cia gĩthaka ikahũta cikoimĩra kũrĩ andũ, cigoka kwambĩrĩria gwetha gĩa kũrĩa kũrĩa andũ. Ndio kamenya Ngai nĩ arekereirie bũrũri, Ngai nĩ arekereirie andũ. Atĩ nginya twerirwo ona mĩtĩ ya gĩthaka ndĩrutaga tũthangũ twayo, ndĩrutaga tũmahuti twayo tũrĩa tuororo, tondũ nĩ mahũra ma Ngai. Mwathani arogocwo. Hekalu ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Hekalu ya Ngai yahingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ rĩ, nĩ kũrĩ indo ironeka kuo. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩroneka kuo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mũndũ. Nĩ ndakwĩrire ndũkehie, nĩ ndakwĩrire ndũkagane, nĩ ndakwĩrire gũtirĩ wĩra ũngĩ no wĩra wakwa ũhunjie. Kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai kĩroneka kũu hekalu-inĩ ya Ngai kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Gũgĩcoka gũkĩoneka heni na mĩgambo na marurume na gĩthingithia gĩa thĩ. Haha ũnyite mũno no kũrurĩre gĩthingithia gĩa thĩ, gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Ũguo mbura nene ya mbembe ĩkoragwo thito-inĩ ya hekalu ya Ngai. Nĩkĩ twĩ nakĩo rĩu? Nĩkĩ andũ menakĩo? Nĩkĩ andũ mangĩtĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Itajiragia atĩrĩrĩ, gĩthingithia scientist moigaga nĩkĩ? No nyende kũmenya scientist moigaga gĩthingithia nĩkĩ, tondũ ndiũĩ. Ndĩmathekerere. Tondũ maprofesa maya no matonyaga wabici makambĩrĩria kũgana ũũgĩ wao, makambĩrĩria kuonania ta gũtarĩ Ngai. Thito-inĩ yao rĩ, ma-scientist andũ aya ohĩgĩrĩru mũno rĩ, thito-inĩ yao nĩ kũrĩ ũkoragwo igĩte mbura nene ya mbembe? Thito-inĩ yao nĩ makoragwo maigĩte heni? Thito-inĩ yao rĩ nĩ gũkoragwo na gĩthingithia gĩa thĩ? Moiga atĩ ũmũthĩ nĩ tũkũrekereria, na nĩwe matirathaga ũhoro wa gĩthingithia, nĩ tũkũrekereria gĩthingithia, nĩ tũkũrekereria heni, nĩ tũkũrekereria andũ mehingĩre. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo na marurume nĩ makoragwo moĩ harĩa igĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ tũraria ũhoro wa Ngai mũnene. Na nĩ waigua atĩ ndũrĩrĩ nacio nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciabucunire. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩega. Ndũrĩrĩ nĩ ciabucunire. Atĩ namo marakara maku magĩũka. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna tondũ nĩ ciahenetio. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna tondũ nĩ cierĩtwo ũrĩa gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ moigaga it's the plates below the earth moving. Hey, haha ndĩna andũ basomi moĩ maũndũ. Ngai amũrathime. Ndona Stephen Ariudo andĩka volcanic fault. Ngai witũ amũrathime. 2 blocks of the earth slip past each other. Ũguo wothe nĩguo moigaga. Oh, they says it's plates that collide together. So as the earthquake is formed, that's what they says. They never knowledge God love and rings. So you need Grace Gatua. Grace G. Gaitom amurathime. Aya, gwaneza tari Margaret Gatua. Alaita Grace G. Gai amurathime muno. Gwĩciria wagatua ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria.
Ongana ngegwiciri kana nowe Grace Jini kwenda ujira marito maku mutheri gakuhitithanie na Margaret Gatua. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nacio ndũrĩrĩ nĩ ciabucunire. Warakario nĩkĩ? Atĩ nĩ mahiga merĩ. Mũndũ eihũragia mũno. Mũndũ ndetĩkagĩra kũhotwo. Mũndũ ndagũtuĩke nĩwe ũĩ, nĩwe wamenya. Na kiugo gĩkĩ kũbucuna, Mwathani arogocwo. Akaridei ndũrĩrĩ ciarakara nĩkĩ? Bwana asifiwe. Nĩ Grace. Mwaura sawa, thank you. Nĩkũndarĩria. Na ũkĩngeithĩrie Mwaura mũno. Na nĩ ararema thikũ ici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ciabucuna nĩ kĩ ndũrĩrĩ? Ciabucuna nĩ kũhenio nĩ anene a ndini, nĩ anene a thĩ. Mwathani arogocwo tondũ nĩ magakora ũrĩa tũigaga gategithi tiguo anga gũkũ karoigwo, ũrĩa tũigaga tharanga tiguo gũkũ kũroigwo, anga gũkũ kwĩna maũndũ mangĩ. Mabucune mamenya nĩ kũhenio mahenirio. Bwana asifiwe sana. Mabucune mamenya nĩ kũhenio mahenirio. Makihenio nĩ ndini, makihenio nĩ ahunjia, makihenio nĩ andũ arĩa magarũraga ciathĩ na mahinda, megũkĩaga kũbucuna nĩkĩ? Tondũ nĩ makora ũthamaki nĩ woirwo nĩ Kristo wa Ngai. Ũthamaki nĩ woirwo nĩ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na athuri arĩa 24 no kũgoca maragoca Ngai. Ngai ũrĩa warĩ ho, Ngai ũrĩa wĩho. Atĩ nĩ twakena nĩ tondũ we nĩwe wĩho, we nĩwe ũtũrĩte ho, na twakenio nĩ tondũ nĩ ũnyitĩte ũhoti waku na guoko. Nĩ ũnyitĩte ũhoti waku na guoko. Bwana asifiwe sana. No ũhoti ũyũ ũnyitĩte na guoko nĩ mũnene. Ũhoti ũyũ ũnyitĩte na guoko nĩ mũingĩ. Hinya ũyũ wĩ naguo nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtige gwĩka maũndũ nĩho tumire ũrĩa ndini ireka. Jesu tũraririkana gũkua gwake akuire rĩmwe na akĩriũka. Na nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ ĩno. Na mwaki nĩ ũkura ta mbura, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Athamaki mekũgeria gũikarĩra itĩ ciao cia ũthamaki ciakane mwaki. Athĩnjĩri Ngai mekũgeria gũikarĩra itĩ ici ciao cia ũthĩnjĩri Ngai cia mũthiũrũrũko ciakane mwaki. Na waririkana maheni marĩa ũhenetie andũ. Waririkana kĩrĩra kĩrĩa ũheaga andũ kĩogomu gĩa kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Waririkana ũrĩa ũgeretie gũcenjia kiugo ndũngĩaga kũbucuna we. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩaga kũbucuna. Matuĩrwo cira ũrĩa ũtariĩ. Matuĩrwo cira na kĩhoto. Hekalu ya Ngai kũrĩa matu-inĩ ĩkĩhingũrwo. Ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Thĩinĩ wayo nĩ kũroneka kĩrĩkanĩro gĩake. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ti kĩa Ngai witũ e wiki, nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Ũrĩa rĩkanĩire nawe na ndũhingagia.
kä hekarå-inä yake kå rä a igå rå. Å guo å rä a mwä ragwo atä Ngai ndangenina andå arä ombire, menya nä kå henio, tondå we kä rä kanä ro gä ake no aigä te. Kä rä kanä ro kä rä a rä kanä ire na må ndå no akä igä te, na ndathå kä tie kä rä kanä ro gä ake na må ndå. We nä we å thå kagia kä rä kanä ro gä aku na Ngai. We nä we å thå kagia ngwatanä ro yaku na Ngai. We nä we å thå kagia ciäranä ro iria Ngai witå akwä rä ire, må rå na mwarä wa ithe witå. Bwana asifiwe sana. Na nä rä onekire ithandå kå rä u, na Johana nä arä na maitho mega. Ngai arathime ndungata na ngombo cia wä ra wake, arä a mekå igua na arä a mekå nyita må gambo å yå, nä getha ona rä rä a å rarå thä rä ria maitho maku makonagwo maå ndå mega, makonagwo å tugi wa Ngai, tiga kuonagwo maå ndå marä a moru. Bwana asifiwe sana. Tiga kuonagwo maå ndå marä a matangä gwacithia Ngai, tiga kuonagwo maå ndå marä a matangä teithia Ngai. Å yå arå thä rä irie å guo akä ona hekarå ä hingå re, akä ona kä rä kanä ro kä a Ngai, akä ona ithandå kå rä a rä a kä rä kanä ro gä ake gä theru, akä ona ithandå kå rä a kä ranä ro, ithandå kå rä a kä rä kanä ro gä ake kä rä a rä kanä ire na må ndå, na kä rä kanä ro kä rä a gä atå mire atå me må riå. Kä rä ko kä u kä rä o hau, nä ndamå tå mä ire må riå wakwa må kä må nyarira, må kä momba må tharaba igå rå. Nä ndamå tå mä ire må riå wakwa må kä må nyoro ria. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä atå iguä rä re tha, Ngai witå nä akå ririkane, Ngai witå nä agå teithie. Å guo mä gambo na marurume, ithandå kå rä a kä rä kanä ro kä a Ngai, nä warega kå hingia kä rä kanä ro gä kä no nayo kä rä kanä ro kä haha rä yå yå må gambo wä hau maya marurume, å guo cirä thitå ĩmwe na kä kä ngä gä kä nakä o gä thingithia gä kä na ithe duona kä hana o gä thingithia gä kä. Johana woguria rå thä rä ria onire indo icio, na akä menya gä kä kä rä kanä ro no gä gå ka kå hinga ariå na arä ithe witå, tondå heni ici nä rå camio rwa Ngai rwa kå hå ra andå arä a matarahingia kä rä kanä ro gä kä gä ake. Gä thingithia gä kä nä rå camio rwa Ngai rwa kå hå ra andå arä a mataroka kå hingia kä rä kanä ro gä kä gä ake. Mwathani arogocwo. Marurume maya ngona heni ici nä rå camio rwa Mwathani rå igä two hau. Haleluya. Nä getha ahå re andå arä a matarathä ka, kinyia waganu hau, kinyia ũici hau, kinyia maheni hau, tondå rå camio rwaku nä rå roneka arä a nä å ndå wa ũhoi wa mä hianano wao rä kå u mahandä te ngai cia mbari rä gä kä gä thingithia gä goka gä kang'aå rania. Ĩno mbura ya mbembe ĩgoka ĩgathererie kahata ngari kahata kä, na nä å ĩ mbura ya mbembe yuraga hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa mwĩ cerehe-inĩ. Yuraga rĩrĩa mwĩ cerehe-inĩ, rĩrĩa mũranyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũkoira mbura, nyũmba icio ciothe ikambĩrĩria gũthererio, ngari cianyu ikambĩrĩria gũthererio hĩndĩ ĩyo mwĩ cerehe-inĩ, tondũ nĩ ũĩ mbura ndĩrĩ cerehe. Mbura ya mbembe mũikarĩte thĩ ũguo mũkĩrĩa thamaki, ũkona mbura ya mbembe yagwa thĩ papa, tondũ ndakwĩra nĩ rũcamio rwa Jehova, nĩ marakara ma Ngai.
nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra ariũ na arĩ a Ithe witũ. Kamũraini ga 18 na 19 tareke njokere nĩgetha tũhinge chapter ĩyo tũingĩre chapter 12. Ndũrĩrĩ nacio nĩ ciabucunire, namo marakara maku magĩũka, onayo hingo ya arĩa akuũ matuĩrwo cira, na ya kũhe ndungata ciaku arĩa anabii ũtungati wao, onao andũ arĩa aamũre na arĩa metigĩrĩte rĩtwa rĩaku, arĩa anyinyi na arĩa anene, na ya kũninana arĩa monohaga thĩ, na ya kũnina arĩa monohaga thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, kamũraini ka mũico thĩinĩ wa chapter 11 sorry. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurumĩ na gĩthingithia gĩathi na mbura nene ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime. Githĩ tũtiakĩrĩkia chapter 11 no nĩ tũgũcoka na njĩra ĩngĩ. He kũndũ kũmwe tũtanarikĩra wega, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũgĩthianga nĩgetha tũnyite ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ Ithe witũ. Mũthenya wa rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria tũgakorwo tũkĩingĩra chapter 12, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũranyita, nĩ harĩ ũndũ ũrataũkwo, nĩ harĩ ũndũ ũreruta. Nĩ ũraigua gũkuhĩrĩria Ngai mũno na kũmwenda mũno. Nĩ ũraigua ũtugi wa Ngai wĩ mũingĩ mũno igũrũ rĩaku. Njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, nĩ ũraigua igĩthiĩ ikĩgacagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthoma, ndathũra kũhutia thĩinĩ wa Kũguũrithia 13 hau ngũhumbũrĩtie tondũ nĩho tũrorete kũingĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Kũguũrithia 12. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa Ndamathia, ũhoro wa Saitani. Ndamathia na Saitani nĩ tofauti nĩkĩ? Nĩ tũkũmenya. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Na tũkahoyanagĩra mũno mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkanyitanĩrĩra mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwega. Na ariũ na arĩ Ithe witũ reke tũtigatuĩke ũndũ tũreka nĩ mũtugo, tondũ cult yambagĩrĩria ũndũ ũrĩa wamenyera. Ndũkamenyere ũndũ ũyũ. Mũreke tũrutwo nĩ Ngai, tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ndũkareke ũtuĩke ũndini. Ithe tuonaga nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ma mĩĩkĩre ya maũndũ. Ndũkareke tũmenyere ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime inyuĩ mwĩtĩkagĩra kũrutĩra indo cianyu thimũ-inĩ ici na thimũ-inĩ ya Reverend, arĩa metĩkagĩra kũhũthĩra paybill number. Ngai amũrathime. Twĩ mweri-inĩ wa magongona, na ti ũguo andũ meciragia, na ti ũrĩa andũ meĩraga, no nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, we ũririkanagwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩkũ? We ũririkanaga Ngai hĩndĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya mahũthagĩra paybill number, aya mahũthagĩra thimũ ici, ona arĩa mahũthagĩra account number makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ Ngai gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya,
tondu ni utuhete gutaukwo iguru ria mweri uria tubatie gukorwo tugika. Hotithia andu aya mendithie nigetha maikare meiguite. Ndaria kirathimo iguru ria indo ciao, aria marutaga gicunji gia 10 na aria matanogaga, aria matagarurukite na aria matacenjetie, na aria Ngai kigongona kia muthurite no kamura wira-ini uyu marithio matungate no mamenyerere. Naguo hinya na unene waku leke wonekane iguru riao. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai ni tondu ni uri tha. Ni wega ni tondu wa kiugo giaku. Giki kiugo giaku ni kinene tawe. Ndoiga wi Ngai mutheru na wi Ngai muigua tha. Tuhe ugi na umenyo na utauku nigetha tuhote gutaukwo ni kiugo giaku. Ndetia roho wa Ngai, roho mutheru aturute na tuthomithie riwe tondu we ndagarurukaga, ndacenjagia. Roho wa Ngai wi mutheru, roho wa Ngai wa ugi niguo twirithĩirie. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngikwira marithio matungate no mamenyerere. Ona muthenya wa Friday tugitungana mahoya ma Monday prayers, Ngai ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe, ndahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe. Reke ndute igongona rĩgũkũgocithia na rĩgũgũtĩithia. Niwe warutĩire arutwo aku magongona mothe, niwe warutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nikĩo twainamĩrĩra tuiga wĩ Ngai, na tondu wĩ igongona itheru nĩ twakwambararia. Twehitha harĩwe maũndũ-inĩ mothe tumenyete we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atuohora nĩ tũkuonana mathaa ma rũcinĩ gũkũ gũgĩkĩa, na arĩa angĩ kwao nakuo gũgĩtuka, tondu thĩ ĩno nĩ ya Ngai, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na nĩngenaga nĩ tondu andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma rũraya nĩ kũrĩ manjĩraga atĩrĩ nĩ twakenire nĩ mahoya ma rũcinĩ na mahwainĩ. Rĩu niĩ nĩmenyaga mathaa, ndona mahoya ma rũcinĩ ngamenya kũu nĩ thaa cigana, na ũndũ ũcio ũgĩkĩngenia mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Josephine Wanjoya nĩ tũkenire mũno riboti yaku, mũndũ ũrĩa ũratũmire nĩ mwĩhokeku na nĩ akinyĩtie riboti icio, na nĩ tũkenete. Ona nyuma njũke na kĩrĩa kĩu haha ndariganĩrwo nĩ kũruta, na anake no magĩkenire, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũpromote wĩra ũyũ na njĩra ya iheo. Tũramu tũu nĩ twega, toci icio nĩ njega na ciandĩkĩtwo Theophilus nĩ ũndũ wa gũteithia Ngai mũno. Ngai akũrathime. Ona nĩ meciria macio, na meciria macio magwĩciria wĩra wa Ngai, Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Ũguo iheo citũ nĩ tũnyitire na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ona tũmaguta tũu tũnungi wega rĩ, nĩ tũtũkinyĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tũmaguta tũu tũnungi wega rĩ, maguta macio manungi wega rĩ, nĩ matũkinyĩrĩire. Na ngwĩraga gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ ma Ngai. Igongona rĩrĩa rĩothe ũngĩruta na ngoro theru, maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Ũguo kĩrĩa gĩothe ũheanaga kĩgongona-inĩ, arĩ mbeca, arĩ kĩndũ wathiĩ wathondekithia, karamũta gako ũgathiĩ ũgathondekithia ũgakandĩka Theophilus Church, Theophilus TV, Ngai akũrathime mũno. Ona nĩ meciria ma igũrũ mũno, na no mũtũheaga ũũgĩ mũingĩ, na nĩ mũtũnyitagĩrĩra wega na tũgakena. Na indo icio nĩ itũkorire kanitha-inĩ, nawe ngonyo Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka, na no mũcirika witũ online, na nĩ wega watũmwo ũgakinyagia riboti. Gũkinyia riboti nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩakuo, gũtũmana nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩakuo,
na iheo cianyu ciothe iria mwanatũma Ngai amũrathime na iria mũgũthiĩ na mbere na gũtũma Ngai amũrathime. Na no harĩ kĩratũ kĩngĩ ndareheirwo ngĩamba gũcokithia gĩcore nyoka na gĩcore mĩhianano, ngĩmera kĩu nĩ gĩthaka no ndikwamba gwĩkĩra, mathiĩ magũre kĩratũ plain, na makiuma woro-inĩ makĩrakara na rĩu ndũgĩkĩra kĩndũ ũkenie mũndũ, kĩndũ gĩtaragocithia ithe witũ. Tũramu nĩ twega, indo icio nĩ njega na Ngai akũrathime. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya ma monthly prayers, na ndĩretĩkia nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mohoretwo na tũtianagĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Samson ahũthĩrire rũthĩa rwa ndigiri kũraga andũ ngiri nyingĩ, no akĩiga rũthĩa rũu thĩ. Wĩra ũrĩa moko maya marutĩte, Ngai ũngĩ nĩ ũkũgocithĩtie, no ũngĩ rĩngĩ hihi ndũkũgocithĩtie, no nyende wĩkĩre hinya moko-inĩ maya ũndũ-inĩ ũngĩ, na tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ũguũrĩtie, Ngai ũrekererie. Ndũkarore wonja wakwa kana wathe wakwa, nĩgetha andũ aya merathimĩrwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango
igũrũ nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba